Rĩrĩ kambĩini cia gĩthurano kĩnene ithiĩte na mbere kũnyita thing'a, atongoria a kĩũteti nĩmorĩtio kunĩra kanua ithĩgĩ na gũcunga ciugo rĩrĩa marauha mũingĩ. Igai moko thĩ. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ gĩkundi kĩa ethari ngũĩ arĩa makoretwo magĩikara kauntĩ-inĩ ya Nyandarua makiuga mĩario ĩmwe ya atongoria ti ya gũcokanĩrĩria mũingĩ Ũndũ ũrĩa ũratũma marurumũkwo nĩ ruo rũnene ngoro-inĩ. Nĩ tũraigua ũrĩa Ramu thaa ici andũ maratuĩka IDPs, nĩ tũraigua Baringo ũrĩa andũ maratuĩka IDPs, ona tũkaigua Rũmarani ũrĩa andũ maratuĩka IDPs. Tũroria wanasiasa ũhoro wa kwaria ciugo cia gũtuhũka ikarehe ethari a ngũĩ angĩ na arĩa twĩ nao matirĩ mahingĩrio rĩ tũroria andũ acio Hau nĩ twarega. matige wĩra ũcio mararuta. Twarora bũrũri witũ wacoka harĩa warĩ, ithuĩ nĩ twathira na nĩ mũgũthika atumia akũrũ na athuri nĩ tondũ nĩ manyitĩtwo nĩ cũkũ ĩyo ya kũigua mbara. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa ethari ngũĩ aya maugĩte matirĩ mona ũikaro, makiuga matũraga mehocetie ciikaro-inĩ cia ihinda cia arata na andũ a nyũmba ciao o metereire thirikari ĩkamakua tha. Na ũmũthĩ ũyũ tũtũraga na maithori, tũkomboraga manyũmba. Rĩu niĩ nĩ ndĩraremirwo nĩ kũrĩha nyũmba na kũrĩha mũgũnda. Twahoya thirikari tondũ twĩ thirikari-inĩ ya Kenya ĩtũririkane. Tũraigua twĩna ruo ona aingĩ gũkũ maikarĩte mĩgũnda yene. Niĩ ta niĩ mwene njikaraga kwene, njikaraga kwene ngĩheo nĩ mũsamaria mwema. Ndĩna mĩaka ikũmi kuo. Ihoya rĩao kũrĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ kũmaririkana mbere ya itĩna rĩake rĩa wathani kũinĩkĩrĩra. Oya mũthamaki ũgĩtiga gĩtĩ gĩkĩ wĩnakĩo ndũkariganĩrwo nĩ ithuĩ, nĩ ithuĩ nĩ tondũ twĩ rũrĩrĩ rũrĩa rũrũmĩrĩire Ngai na rũkwendete na rũkenda thirikari yao. Gĩkundi gĩkĩ oho nĩkĩrarĩrĩirie gĩikaro tarĩki 28 mweri wa kerĩ nĩguo kwarĩrĩria ũrĩa mangĩhota gũthuura atongoria arĩa mekũmatungatĩra ta ũrĩa o mangĩenda. Igai moko thĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngĩna wa Wandũrũ.